ndagĩka ĩmwe. Success ya mũthenya wa ũmũthĩ, korwo no ndĩmĩheane ũmũthĩ, ingĩmĩhe mũtumia wakwa, tondũ she is the one. Tigai makoro, hũrĩrai mũtumia ũcio rũhĩ. Mũtumia ũyũ, atumia ngatha nĩ aingĩ, no ũyũ nĩ amakĩrĩte othe. Haleluya. Tondũ mũtumia ũyũ wakwa anjĩtĩkagĩria nduĩke mama wa mũrĩo, ona ena itũmi nyingĩ mũno cia kũni doubt, nginya akĩragwo nĩ andũ me hakuhĩ nake, akahe rũtha rwa kũruta wĩra wakwa. Ugai Ngai amũrathime. Namba 2, nĩ ngwenda kũmũgegia kaũndũ ka mũtumia ũyũ wakwa. Anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha twake mũciĩ ũyũ rĩ, nĩwe wakoragwo akĩndindĩka mũno. Ona korwo nũ ũkũheanaga cabi, Beti nĩwe ũngĩahe mami cabi, tondũ nĩwe waikaraga akĩnjĩraga atĩrĩrĩ, we tũra wakanagĩra na gũkũ ũguo, andũ nĩ marĩthiĩ kwanyu mamũrĩke na kamera nĩguo wĩyakĩre mĩtambo-inĩ. Ũyũ nĩguo anjĩraga. Na Ngai nĩ agĩkwĩra wega. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra hihi nĩ twambĩrĩrie gwakĩra mathĩ kanyũmba. You can imagine, ona we atarĩ na gwake, akĩona maitũ nĩ agĩrĩire e wa mbere ndĩmwakĩre. Atumia aingĩ matiĩkaga ũguo. Na ndĩrenda kũmenyithia ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie project ĩno, akĩhe rũtha rwa gwaka, gwaka, ngamwĩra tũreka ũna nona nona nona, onokorwo na ngĩaka no arakĩnjĩtia mbeca ciake, koguo araigĩra ona ũngĩenderea mwena ũyũ no nginya wĩke mwena ũyũ. So the success that we have today, all this beauty, ndĩramĩcokia moko-inĩ maku Betty. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩciria andũ aitũ. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno nĩgetha tũtigeke maũndũ maingĩ rĩ, gũkũ mũciĩ Karangũ tũtirahingũrorwo nyũmba ĩno ya maitũ. Gũkũ nĩ twakĩte nyũmba ingĩ inya. Nĩ njakire cousin yakwa erĩ nyũmba, o mũndũ rumu igĩrĩ, rumu igĩrĩ igĩrĩ, brother yakwa na sister yakwa gũkũ. Nĩ kũndũ kũnene mũno. Na andũ aingĩ no marigwo atĩrĩrĩ, nĩgetha njikare thĩ, nĩkĩ kĩratũma mũthondeke igongona ta rĩrĩ nĩgetha mũke mũkũngũĩre? No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo mwatuona tiguo twahanaga, nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha. Ũngĩtũngana na mũndũ mũhũtu arĩte irio akĩrũgarũga, we ũhũnaga, no ũrigwo nĩkĩ kĩratũma tũkene. Mũtikanatũigue twĩna thĩna mũno tũkĩhũrwo na ngari ciene mbica ũguo ciĩ njerũ. Gwitũ tũngĩkorwo na ngari tũikarĩte kũndũ mũnene mũno, nĩ tũragatha Ngai nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie. So Ngai amũrathime. Gũkũ tũraikara nginya mathaa marĩa Ngai egũtũteithia, tondũ ndamenya ndĩna arata akwa nĩ mũkwenda kũmona, arĩa tũrutaga wĩra hamwe nao twĩ na ini. Nĩ mwĩharĩirie kũmona? Nĩ mwĩharĩirie kũmamũkĩra? Ha mũico biũ, andũ aingĩ mũno arĩa itũra rĩrĩ ritũ, nĩ njikaraga ngeta andũ aya wa Ngeci, ngameta tũkarĩa mũtu. Nĩ ũhoro wa ma, andũ a itũra nĩ ndĩmetaga he njĩra kũmehe mĩtĩ ya kũhanda. Nĩ mwokire, nĩ ndũgamaga hamwe na inyuĩ. Kwĩna andũ meciragia atĩ nĩ nyendaga gĩtĩ ona kĩrĩkũ. Niĩ ndiutĩte nyendaga, nyendaga mũrori wa Isiraeli, Ngai ũcio ũgarũraga mũtũrĩre amenyekane atirĩ kuo. No kũngĩgakinya nĩ ngenda njĩto ngakiuga nĩ ngwenda gũcokeria ngatho my father in law e gũkũ, na tondũ nĩwe wanjiarire kairĩtu kau kega na maitũ, tiga nĩo ndingĩrĩ nake gwakwa nyũmba. Meha marũgame nyina na ithe wa kũi. They are very special people in one ũguo, one ũguo mathĩha, one ũguo. Ũcio nĩwe baba witũ, father inũ, tũmũhũrĩre rũhĩ. Neo nĩyo bibi yake, mwana ũyũ roha njuĩrĩ ta mwarĩ. So sawa, brothers and sisters ya Betty harĩa mũrĩ, brothers and sisters, nĩ ngũmuonete gũkũ, na kwĩna andũ moimĩte kũrĩa mũngũ-inĩ. Tafadhali rũgamai, athoni akwa, athoni a mami, tondũ niĩ ndirĩ mũthoni wanyu, mũrĩ athoni a kuma mũngũ-inĩ, arata kuma mũngũ-inĩ, inyuĩ mũtũraga mũrũgamaga naniĩ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Asante sana. Anko yakwa ĩ gũkũ, anko Njung'e nĩ ima gũkũ, na arĩa maciarĩirwo na mami, tafadhali harĩa marĩ me gũkũ nĩ mũkũmona, nĩgetha muone ageni rĩ, na muone arata akwa rĩ, na nĩgetha tũhe Karangũ na arĩa angĩ kanya rĩ. Mũreke nginye hau. Angĩkorwo ndina kũ introduce na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tafadhali ndakũhoya ũhe mũrekera, ndiuma na ũru. Nĩke tũhe kanya ageni, no hena itanya rĩmwe ndĩ narĩo. Eha Wacikũ, Wacikũ, Wacikũ. Wacikũ ũrĩkũ? Wacikũ wa baba Ngigia. Eha? Haya, ũcio andũ arĩa maraigua mũkiuga atĩ ingĩona 250,000 ingĩenda gwakĩra mũndũ. Mũtumia ũcio ndĩraria ũhoro wake nĩ mũtumia wa ndigwa. Mũthuri wake nĩ akuire na atũraga akomboraga nyũmba, ndarĩ na gwake. You can imagine, mũtumia wa ndigwa no hote gũcokanĩrĩria mbeca agĩthiĩ na kĩboro kĩa 200 kwĩyakĩra nyũmba? Wacikũ, ndĩrenda gũkwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndũgamĩte njukua ĩno, atĩ mwaka ũyũ ndwĩthira ũtarĩ gwakwa. No ngũrĩte. tũgũka na nĩ ũkũgĩa na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka ũguo na Ngai nĩ egũtũteithia twĩke ũguo nĩgetha ndigatinde ho rĩ ndũrũthiĩ na mbere. Ah, hũrĩrai Ngũgĩ wa Karanja. Ongerai rũĩ rwega kwĩ Ngũgĩ. Thank you so much. Asanteni sana. Thank you very much. And maybe we can give it to Ngugi, ukiwa ni wamũkĩra nyũmba ĩyo, no, on behalf of the family. Thank you Jimmy nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega ũguo. Nyũmba rĩu nĩ twamĩamũkĩra na rĩu nĩ twamĩhe my mom aikare kũu na ngĩona mũndũ marĩikaraga nake kũu ĩna wa mũhĩrĩga oro wothe. Nĩ twaririe Ngũgĩ. Ĩĩ. Ngũgĩ nĩ twaririe. Ena rũtha rwa gwĩ ũyũ nĩ mũndũ mũgima na maandĩko mamwĩtĩkĩre na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena thĩna nĩ tondũ niĩ racikĩ rĩu we wĩna rũtha rwa gwĩka ũrĩa ũngĩka kũrĩa ũgũthiĩ wĩikare kũu ũguo na ũngĩigua nĩ ũrenda mũndũ rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ingĩmũgiria atĩa mũndũ na niĩ ndĩ na mũndũ. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Promito nĩ tondũ wa wĩra mwega na ndĩmacokerie ngatho nĩ tondũ wa kũhe wĩra nĩ ti hega mũno na rĩu nĩ twarĩkia kwamũkĩra nyũmba nake maitũ nĩ amĩoe aikare. Mũtugo ũmwe ararĩ naguo mũru tondũ nĩ ngwenda kũgweta haha. Mami nĩ arethambagĩra kabahabu karagũaga na harĩa thutha na kunda hĩndĩ ĩrĩa amenyire nyũmba ĩrĩa ĩna maĩ mahiũ atũrĩte kuo ũkamwĩra ĩhĩ nyũmba ĩyo ti theru akiuga ndĩrethamba nĩ marima na igũrũ me mahiũ. So rĩu kuma ũmũthĩ no ũthiĩ wĩthambĩre kũu ũtarĩ na thĩna nĩ gwaku na ũkwamũkĩre wĩ ta kĩheo gitũ na mwathani akũige matukũ maingĩ. Rũĩ rwega. Amba tige gũcokia nĩ tũkwenda tũhe mam o ndagĩka ĩmwe tu. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Ĩni ole. Gũkena ngenete mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Ngaigua ngenete tondũ mũkĩte gĩikaro gĩkĩ gĩakwa gĩtarĩ na thĩna wĩkuo. Ngakena na ngacokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũharĩrĩirie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩngenete nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ ũguo mũkĩte nĩgetha mwĩkĩre ũira ũrĩa mwana ũyũ wakwa anjĩkĩire. Nake ũngĩ nĩgetha agĩe na ũira wa gũgakĩra mami wao. Ngai arokumio. Ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndigwete gũthangania kana gũcoka na thutha no ndĩnyitĩire Jesũ mũrũ wa Ngai. Ngamũraricĩria kĩgongona kĩa ngoro yakwa nĩgetha gĩtige kũũrwo nĩ hinya. Ngai ona mamũtongo makoragwo menao Ngai amarathimage. Akarathimaga wĩra wa moko mao ona akarathima nyarĩrĩ ciao. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Ona mwana hinyarĩtwo gũtigwaga gĩa kũrĩa nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Tiga ndĩnyitĩire Jesũ mũrũ wa Ngai ingĩrĩ kũhoteka. Ngai arokumio. Tigwai na thayũ na Ngai aromũrathima. Hũrĩrai maitũ rũĩ. Karanja atararia ndwaigua maitũ ũguo araruta ũira na we ndũrĩ na ũira ũngĩtũhe haha. Haya. Thank you. Ũndũ ũmwe maimi arangenirie mũthenya wa ira tũgĩka interview haha nĩ aranjĩria ũndũ wa ngoro. Aranjĩra nĩ wandĩa mũno tondũ warehe igongona ta rĩrĩ ndĩ muoyo. Aracoka arathinĩkĩra kiugo aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndambia kũgĩa na idea atĩ ingĩkua mathiko makwa mangĩhana atĩa. Ageria kuona ũrĩa hema ici cikarĩte gũkũ araiga kaba ũguo wareka ndĩcione ndĩ muoyo handũ ũgacirehe gũkũ ithandũkũ-inĩ. So thank you so much nĩ wĩ gĩkene. O toguo mũraiga rĩu rĩu maũndũ maku nĩ mega ona ũngĩgĩthiĩ mangĩkorwo makĩhana ũguo. Na mũndũ agĩthiaga ihinda rĩa Ngai rĩeka atĩa akarĩrie gũkiuga. Thank you so much. Haya, thank you. Twambe tuikare thĩ hanini tuhe Bishop nafasi atwĩre kaũndũ. Ngũgĩ nĩ ekũriganĩrwo gũtirĩ kwĩbanga.